Meharĩria-inĩ ma gĩthurano kĩnini kĩa wodi ya Pulko kaunti-inĩ ya Kajiado, maabitha a komishoni ya ithurano na mĩhaka gĩcigo-inĩ gĩa Kajiado ya gatagatĩ nĩ mamũkĩrĩte maratathi ma ahũranĩri atatũ arĩa mathurimĩte na makamahĩtũkia gũthiĩ na mbere kĩhĩtahĩtano-inĩ gĩkĩ kĩrĩa gĩtigarĩtie thikũ 47. Amos Mpusi, mũrirũkia wa federa wa kĩama kĩa UDA gĩthurano-inĩ gĩkĩ augĩte arĩ na mwĩhoko atĩ nĩ akahotana na kũiyũria ithenya rĩrĩa rĩatigirwo kumana na gĩkuũ kĩa ũrĩa warĩ mũrũgamĩrĩri wa wodi ĩno. President, who is the party leader and also the deputy party leader and also the entire Kajiado leadership, that I will go and deliver that seat to the party. Watu wa Pulko wameweka amani na tunaendelea hata kusisitiza kwamba lazima amani iwekwe, tufanye siasa ya heshima, tuuse sera zetu ambaye tunajua Mheshimiwa Amos Mbusia ataibuka mshindi katika kinyang'anyiro hiki. Daniel Naikuni ũrĩa wahotetwo gĩthurano-inĩ kĩhĩtũku kĩa 2022 onake nĩ acokete kĩharo akĩrirũkia federa ya kĩama kĩa ODM. Niko na hakika by tarehe 27 tutanyakua hiyo kiti. Na ya pili niseme tu ya kwamba kwa watu wa Pulko ni washukuru zaidi kwa sababu hata nilikuwa MCA wenu wakati uliopita. Ni mahali chupuchupu kidogo tu ndio ilifanya nisipite hiyo kiti. Nilipitwa na kitu zaidi ya kura 100. Nina hakika saa hii nikiwa nimepokea watu wengi ambao wametoka katika hiyo upande mwingine, hii kiti tutachukua. Nakio kĩama kĩa DCP rungu rwa ũtongoria wa ũrĩa warĩ mũnini wa president Rigathi wa Gachagua gĩgũkorwo gĩkĩgera rita rĩa mbere ithurano-inĩ ici nini federa yao gũkũ Pulko ĩkĩrirũkio nĩ Sanare Saidimu. Na ningependa kuwasihi kwamba waniunge mkono, wanichague kwa hiyo uchaguzi. Mimi ndio nitakuwa mpenda amani, kwa hiyo siasa yote nitakuwa mtu wa kupendekeza kipawe mbele sana mambo ya maendeleo. Na tunataka kuambia wale wafanyikazi wa serikali, the Conflict of Interest Act 2025 section 25, any appointed public officer ambaye atacompromise neutrality yake na kujihusisha na mambo ya siasa tunawamulika. Kũngena kwa Vincent Chemitei, mũrirũkia wa federa ya kĩama kĩa UDA kĩhĩtahĩtano-inĩ gĩa seneta wa kaunti ya Baringo, ũrĩa nĩ gatagatĩ ka ahũranĩri 10 arĩa mahĩtũkĩtio nĩ IEBC gwetha gĩturwa gĩkĩ, nĩ agĩte na gĩikaro na President William Ruto thingira-inĩ wa iregi. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi.